Thutha wa kũiyũkia ũtongoria wa ngwatanĩro ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mũtongoria wa ngwatanĩro Joseph Chuchu Njuguna hamwe na mũnini wake Sarah Wanjiru nĩ mambĩrĩirie kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa megũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magunĩka kuma kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Turabanga nĩtũgũkorwo na mũcemanio nĩguo twarĩrĩrie maũndũ marĩa mothe mbere twerirwo nĩ thirikari itũ, na nĩguo tũhote gũthondeka nginya memorandum ya understanding gatagati witu na atongoria itu, na twahakikishe memorandum ĩyo nĩ gũthiĩ nginya gwĩ county citu na kũrĩ atongoria a bunge na MCAs, na twahakikishe atĩ kĩrĩa kĩrabatara gũtwarwo kĩwatho angĩkorwo nĩ bunge-inĩ nĩ gĩatwarwo na nĩ kĩahĩtũkio kĩwatho niguo ayuthi itu mahote gũteithĩka. Njuguna augĩte megũtigĩrĩra nĩ marutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza nĩguo mbeũ njĩthĩ magunĩke na gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kandarathi o ũndũ ũmwe na mĩeke ya mawĩra tabarĩra itiganĩte cia thirikari. Kwĩna ciĩranĩro nyingĩ ciĩranĩirwo, no nĩ turenda kuhakikisha atĩ yuthi mbeũ njĩthĩ yo maũndũ marĩa merĩirwo arimo mawĩra 30% procurement, maũndũ ma talent search and development nĩ tũnginya tũhakikishe atĩ nĩ makinyanĩra na president witũ nĩ akinyanirie ciĩranĩro icio. Njuguna ongereire atĩ kũgerera mũbango ũyũ mbeũ njĩthĩ mangĩgunĩka nĩ mekũhota kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na maũndũ matagĩrĩire. Niĩ no njarĩrie rũrĩrĩ rwitũ, tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ tũhinyĩrĩirio, anake aitũ nĩ moreire njohi-inĩ. Twĩ haha gũthondeka mũtũrĩre wa rũrĩrĩ wa anake aitũ, to make sure nĩ twamahe maũndũ, nĩ twamatara na twahota kũmaruta ũhoro-inĩ wa kũnyua njohi. Nĩ tũ maybe nĩ maũndũ twĩ ready go push ũhoro wa rehabs cithondekwo every county na kũngĩhotekana gũthondekwo nginya every sub county nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ na anake aitũ matige kũrĩra njohi-inĩ. Kũringana na Sarah Wanjiru, mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩkaya kumana na wagi wa mawĩra, ĩndĩ ihinda nĩ ikinyu thirikari ya Kenya Kwanza gũtigĩrĩra nĩ yarũmbũiya mbeũ njĩthĩ. Gũtirĩ kĩama tũkuruhanĩte nakĩo, ithuĩ twĩna kĩama kĩa anake na kĩa yuthi. Kiu nikio kĩama gitu, kĩama kĩa ũrũmwe, kĩama gĩa thauti ya anake na yuthi, nigetha mũgambo witũ ũtuĩke wa kũiguĩka. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ meranĩire bata wa kũrũa ihoto cia airĩtu na atumia kũgerera tabarĩra itiganĩte cia thirikari. Mĩhang'o ya gĩthurano ngwatanĩro-inĩ ĩno ĩtabanĩtio kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. Gĩthurano kĩrarĩ safe na nĩ tũrakena atĩ kĩrarĩ na waragania. Ono tũngĩrora representation ĩrĩa ĩho, hena atongoria maumĩte gũkũ Nairobi, nĩ kũrĩ maumĩte Mombasa, nĩ kũrĩ maumĩte Gĩthumo, nĩ kũrĩ maumĩte Turukana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.